Nĩ mambura-inĩ ma ũrugũria wa waki wa thoko ya mũingĩ ya Mĩharatĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa aikari na onjoria magwĩkinyĩtie nĩguo kũmatha kĩhonia kĩa maũndũ matiganĩte kuma kũrĩ atongoria ao. Kuna gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ na njĩra nene, mũmbunge Amos Kĩmunya nĩatarĩirie atĩ kĩgĩna gĩtanyihĩirie ciringi 120 nĩ hĩtũkie cia gũteithĩrĩria tabarĩra cia maĩ makĩria wenji wa ndobori. Na thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ hena milioni 30 cikĩrarĩrwo constituency ciothe, harĩ ingĩ 40 ndĩrathire ndĩrongererwo. Boho rĩmwe nĩ kwenjwo harĩa Mahinga, nĩyo ĩngĩ nĩ kwenjwo harĩa Mawingu nĩ ũndũ wa andũ a Mawingu gũthiĩ kũu Rũriĩ. Contractor mũhe kũrĩa Turasha mĩberethi nĩ ĩrokire ira ya kũnyitithania boho rĩrĩa yenjetwo nĩ Rift Valley Water Service ya kuma harĩa Hamonoru gũtwara maĩ kinya Harambee, tũrare Harambee. Na kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria itarĩ ciakinyanĩria wĩkĩri wa thitima ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari nene, Kĩmunya nĩanĩrĩire gũkinyanĩra kwa mũbango ũyũ, rĩu ene kandarathi makĩheo mũkana wa kũgonderera wĩra-inĩ wao. Contractor nĩ ararehire njegwo kũrehe mĩberethi ira. Ndamwĩra maũndũ macio mothe ngoretwo ngĩkinyĩra, nĩ njũĩ wega nĩ wĩra wa kaunti, no tondũ nĩ ndĩramenya mbeca iria menacio itingĩigana. Niĩ ndona mbeca handũ ngoka tũkonganĩre. Mwena-inĩ wake mũnini wa minister ministry-inĩ ya Iganda Lawrence Karanja nĩaranĩire kũrĩkĩrĩra kwa waki wa thoko ĩno ya Mĩharatĩ kwa ihinda rĩtakĩrĩtie mĩeri 3 yũkĩte. Kenda mweri wa mũgwanja, estimation itũ nĩ mĩeri 2, koguo turauga yathiĩ mũno mweri 30 mweri wa kenda thoko yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutirwo wĩra. Ningĩ thoko ĩno nĩ ĩgwetetwo ta njĩra ĩmwe gũteithĩrĩria kwaga gũthũka kwa magetha mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. Nĩ tũgwĩkĩra part ya project nĩ kwĩna thitima nĩguo gũkorwo gwĩna matawa atĩ ona kũngĩgĩa nduma muge mũrĩendagia kinya thaa 2 cia ũtukũ hatirĩ ũkana tawa nĩguo gũkorwo thoko ĩyo gũkorwo kinya na thitima. Waki wa thoko ĩno ũrakinyanĩrio kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata onjoria nini rwa MC.